Karibu sana, karibu sana. Ithaa rĩa mbere tũigua kana kũndũ gũkũ gwĩ cai. Ithaa rĩa kerĩ twĩna njorua ya kothi. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo twĩna njorua ya kothi. Ũgathikĩrĩria we ũraigua wĩ mũtindĩke, we wĩ handũ ũgecokia, we ũraigua wĩ hopeless, na ti atĩ nĩ tondũ atĩ wĩna thĩna, atĩ tondũ biacara yaku nĩ haraganĩte, kĩhiko gĩaku nĩ kĩharaganĩte, ciana ciaku cithomete itirĩ mawĩra, ũretha mwana ndumũrĩ, maũndũ matiganĩte, ũkaigua wewe watu hutoka mahali watu hupitia. Koguo kahinda-inĩ kau nĩ njũĩ niĩ nawe nĩ tũgũkorwo tũkĩũmĩrĩrio nĩ njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ, cikĩhanda wega thaa 5:30 all through nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũcanjamũka TBT, na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrũmba. Good morning. Good. Good, good, good morning. Good morning. Na niĩ ngetwo Gathemba. Good morning. Good morning. Ehe. Na niĩ ngetwo Wanjikũ wa Kago. Energy cianyu ciĩ zero. Aya, twambie from zero. Twambe tũine. No. Good morning. Good morning, Muthoni wa Keruba. Na niĩ ngetwo Chef wa Njoroge. Ukipenda zaidi Chef. Chef ni kizungu. Ah, sorry. Gathemba wa Kabũrĩri. Aya, twambe tũine. Akili ciaku itirĩ wĩra-inĩ. Right, mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũcio etagwo Sara Kĩarie, niĩ njĩtagwo wa Kĩrũmba. Na niĩ ngetwo Gathemba wa Kabũrĩri. Na niĩ ngetwo Wanjikũ. Ah, better. Yes, nĩ mathaa mana ma gũcanjamũka, nĩ hatũgĩkĩte press up tene, but now we are back. Mũraria ta mwĩtoro. Mĩtambo nĩ ĩgũaga ĩno, ona itũ personally nĩ ĩgũaga, nĩ ĩkũgwĩte, nĩ twarorerwo. Mwarwo thĩna wĩha. Nĩ sun outage. Yes, it's a good morning. Good to see you this beautiful Thursday. Thank you so much. You are looking very beautiful. Oh. Yeah. Ehe. Ũmũthĩ nyoka wa mĩheria magũrũ wekĩra njohero. Eh? Let me tell you, you are looking beautiful. Thank you. Ndanoyo waimirwo kana ĩ mũgongo. Ĩ mũgongo. Ĩho. Ndakwĩra akorwo nĩ hakũnyiha. Eh. Nĩ wĩnyihĩtie nawe ũkanyiha. Nĩ nyiagĩria Ngai. Eh? Nake akũnyihia. It is a two-way traffic. I tell you. Wĩnyihĩrie Ngai Eh. agakũnyihia. Akwambararia. Ĩĩ, agakwambararia. How are you? You are looking very, very beautiful. Thank you. I love the ĩno nĩ green, dark Eh, green. jungle, jungle. Oh, jungle green. Jungle. Green. Yeah? Jungle. Jungle. Jungle green. Kaĩ ndauga atĩa? Ti dark green. Dark green. Oh, sorry. You're looking very beautiful in jungle green. Thank you so much. Yes, everything in you is very... Taka koko ndinona kiratu. Eh, nĩ ũkũrora TikTok. Nĩ ũkũrora kĩratũ kĩa Melissa. Eh, Thank you so much. karibu sana. Good to see you. Tũcanjamũke. Asante. Tũratiganĩire hwaĩ. Tũratiganĩire ira. Stacy geithĩka. Stacy wa Kwega mũno, eh, eh, Oh, Wanjikũ Wanjikũ. wa Kago. Yes, ma'am. Wa Kago kũhiana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ehe. Ona ni ndarahũka o wega. Nduru za kuaminika zinasema umeongeza kilo. Ana wega. Kulingana na reports Eh. iria cirarekererio. Ati Stacy ameongeza weight. Rĩu makiuga marenda atĩa? Metagwo rĩrĩ na mũndũ ũcio e busy. Aramũthimĩire kũ? Arakompeire na irĩkũ? Araigua macho hayana pasia. Pasia ĩ. Ũkamakĩona nĩ hĩndĩ ndahutĩtie na iteiti ndacũnĩirie 100. Ĩ. Na rĩu ndĩ hakuhĩ kũcũnia 60. Hakuhĩ nyũmbũke. Ĩ, gũthiĩ na rũhuho. Ndũkamake. Sawa. Tũkorwo twĩka tũkirwo nĩ atĩa nĩ Stacy ũkũhũrĩire nyina rũcinĩ. Ĩ. No ũnjũkĩririe. Gũkwĩra andũ marauga nĩ ongereire. Imagine kuna mtu uko online anasema mimi nimezeeka, niko na kilo na Ndamwĩra, "Eh, umenunua tisho zetu za huku kwa choo na wipes na Shughulika. patiraina Eh. uko busy, aya nitumie bill." Hĩndĩ ya gũkũ nĩ mathamire arĩa marĩ na kũrĩa. Ĩĩ. Twatigĩirwo kĩoro. No nĩ mwaheirwo cabi mũndũ angĩona mũkĩhinga. Niĩ Gathoni wa Kuni, Stacy Muthoni wa digital Ĩĩ. mzima. Yes. Nĩ kĩa babes cia gũcanjamũka. Nĩ inyuĩ mũtũmagĩra. Ici ingĩ nĩ cihũthĩre kĩa CEO. Mũhingaga nĩ ũndũ wa andũ a Mĩrũ FM. Na Maathai na arĩa manyua mũrusiki. Ĩ, kwaca Maathai nĩ oru. Rĩu ndera Stacy atĩrĩrĩ, be a bit busy. Ĩ, banga kĩoro. Stop being idle. Ironekana ticio nĩ kũrĩ. Anjĩra, "Sawa mama." Ariganĩrwo, "Sawa mama." He he he, maraigĩte atĩa Wanjikũ? Augĩte ũguo. Maraiga atĩa mami? Augĩte ũguo. Ndũgĩkĩnyue mbayo mami. Kũnyua. Nĩ ũkũnyua mbayo? Aca, ndĩ sawa. Orarĩ mũhĩnju ũtarĩ wĩra. Ĩni. Wambe ũrĩe indo ciaku. Ĩĩ. At least. At least. Ĩĩ, ona nyambe ndĩkĩ-enjoy wĩra. Mũcara. Ĩĩ. Ona at least nĩ marona ũndũ. Ĩ, no imagine korwo ũrĩa ũguo gũtirĩ ũndũ ũroneka. Maithe. Ĩ, at least nĩ marona nĩ wongereire ki. Ĩ. Ĩ. Mũndũ wa thĩ rĩ, araiga Mũthoni wa digital nĩ arombũka atĩ arĩ arĩ Ĩ. ũyũ, arĩa ningĩ makaiga ĩ Nĩ manyi. nĩ arongerera weight. But maũndũ macio makoragwo mekuo. Ĩ. Na nĩkĩo tũkoragwo twĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndũngĩmathikĩrĩria othe. Nĩgetha tũgaikara ũguo na rĩu mahĩtia. Ĩ. Atumia matiendaga kũrwo nĩ mongereire kiro. Ĩ. Ĩ. Kiro na ena kũgũrũ kũnene. Koguo ndũkamake mama. Tikagĩkĩra kĩratũ namba cigana. Avoid. Me, I'm 38. Yes. 38, 39. Eh, we mũndũ ũmwĩre atĩ wĩ mũnoru arabu kaĩkĩra kĩratũ namba 9 ona angĩkorwo no ũhote. Ta wĩrĩre. Ĩ, wĩrĩre kairĩtu rĩa. Na thuri matimakaga merwo nĩ matunguĩte. Aca, ithuĩ tũtikoragwo na problem. Ta Erimbo. Ĩ. Gĩthingithia. Eh, mũndũ ũgwĩtwo Joel wa group. Ndaya Taiban man. Yes, ũguo Taiban igana Young. ona ndatinagĩra nayo ũramuona gym mwamwĩre na nda nene athiaga gũthambio magego. Koguo maũndũ nĩ mega. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka, very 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 good. Ndĩreciria rĩu tũgũthiĩ moja kwa moja nginya cai-inĩ. Tũtanaingĩra cai-inĩ, ndĩ na I have a question. Yes. Ira nĩ ũrahũrire thimũ. Ĩĩ. Ũracoka ũranjĩra ndũgame hau nĩ ũkũhũrĩra. Ira. Ĩ, ndindĩte ho. Nĩ iyo. Nĩ ira. Nĩ iyo. Nĩ ira. Aca, nĩ iyo. Nĩ ira. Aca, kĩrĩa ũrahũthĩra. Ĩ. Wĩcirie. Nĩ iyo. Iyo ũkĩnjĩra ũcanji thimũ uma kanitha. Ĩhĩ, nĩ ira. Nĩ iyo ũkĩnjĩra wĩ kanitha. Ehe. Ũcanji thimũ. Ĩ. Ngĩkwĩra nĩ ngũkũhũrĩra. Ĩyo nĩ iyo hena ya ira ũrahũrĩra ũranjĩra mwana the 10 year old nĩ aranegena. Nĩ iyo. Nĩ iyo. Nĩ iyo. Kaĩ ngũrire. Ndũkamake, Stacy nĩ gũtunguha, we nĩ gũkũra. Bishop JJ nĩ kĩriganĩro. Selective amnesia. Iyo nĩguo ndakwĩrire Adrian nĩ mũkenu mũno. Ĩĩ. Nĩ ngũkũ ĩrĩa twaheirwo. Yes. Na ngũkũ ĩyo nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho o rĩngĩ o rĩngĩ o rĩngĩ. Mĩtambo-inĩ. He ngũkũ ndareheirwo haha. Ĩĩ. Na nĩ mwera. Ĩĩ, yokire ĩ mwera na ĩkĩrekia twĩ haha. Ngĩinũka. Ĩĩ, nayo. Ngĩra Simon na Gracie na ũngĩ wĩtagwo Jane mamenye ũrĩa magũbanga ngũkũ ĩyo ĩbutwo. No Adrian araiga, "It's like a flower, please don't slaughter it." Hau nĩho ũrandigĩire hau. It's like a flower. We have become friends. Atĩ rĩu nĩtuĩkĩte mũrata wa ngũkũ. Ĩna thikũ cigana? Aumĩra cukuru amehete mbembe. Reke ngũhe thiri, ndĩreciririe ũhoro ũcio. Etha kamũkwa, mĩohe ngingo, reke miumagaragie barabara ta chiwawa. "I'm taking the chicken for a walk." Ariga, "It's like a flower." Niĩ ma ndaririkana ũrĩa gĩcagi twahatĩire ngũkũ, tũkĩrĩagwo nĩ gutu kũhatĩra ngũkũ. Ĩĩ, ngũkũ na kũnungia biũ kũu. Irio. Na wamenyita ũguo gutu ũkaihũra mwĩrĩ. Hi, atĩ it's like a flower. Na nĩ ĩramũkenia. Na nĩ ĩramũkĩria. Atĩ na nĩ friend. Ĩĩ. Ĩ, na nĩ ĩramũkenia. Ĩĩ, aokĩrio nĩ mwera. Nĩ ũrakũga. Rĩu ũhoro ũcio ũgakĩmũkenia. Yes. No ndakĩrĩ na mũnyaka. Twĩna Tondũ weekend ndĩ kũu rĩ. Ĩhĩ, ndũgeke ũguo. Atĩa? Twĩna idea. Ngũkũ ĩyo mwĩna ũ? Twĩna idea. Mwĩna ũ? Twĩna andũ ndĩrarĩirie warenga thimũ rĩ. Yes. Ndetagĩrĩra ũhũre rĩngĩ. Ehe. Nĩ ndĩraririe na andũ maigana ũna. Marakwĩra atĩa? Tũgwethere njamba. Ngũkũ ĩyo nĩ yaũ? Nĩ yaku. No waheirwo? Nĩwe. Kĩheo kĩaũ? Gĩaku. Gĩa kĩ? Gĩa gũkenia mwana. Ya ate? Kĩa birthday. Wewe, ũkaria mbere ya Ngai. Ĩĩ, kĩa birthday. Very good. Ĩĩ. Atĩ kĩheo Kĩa birthday yaku. yaũ? Ya baby top. Marĩtwa marĩkũ? Muthoni wa Kĩrumba. Nake mwana etagwo atĩa? Mwana etagwo Adrian. Adrian yake nĩ ya mweri wa mũgwanja. No, no, nĩguo Hello? Eh. Hello? Eh, ro. Aca. Sipangwingwi. Ira rĩ. Excuse you. Ndũgathũkie. Ira ndaugire nĩ wĩragwo ũkaigua. Ndiguaga. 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 Yake nĩ ya mweri wa mũgwanja. Mweri 23. Eh, eh. Na tondũ nĩ mwaka ũyũ na Ngai nĩ akũmũkinyanĩria. Eh. Agĩkinyia mĩaka 11. Eh. Mũkamũhe thungura Eh. na mũkamũhe ngũkũ. Eh. Yakwa tondũ nĩ ndĩraheirwo nĩ cũcũ ũcio ũnyendete. Eh. Wana gũkũ gĩkũyũ rĩ. Ĩĩ. Rĩu wenda gũkamĩka atĩa weekend? Nĩ ngamĩrutĩra kawĩra Ĩĩ. tondũ nĩ nyendete gabĩrĩrĩki ngaiga ngio na gatitira. Rĩu mĩbango ĩyo mwĩnayo. Ĩĩ. Ehe. Tũkwenda gwakũrehera jogoo. Nĩ tũgianĩre bithi. Ĩĩ. Rĩu ndũngĩtũigua tu. Ũkamũrehera. Ĩĩ. Rĩu mwera wagĩthiĩ gũgĩteithia ũ. Nĩ mũkamũgĩrĩra itirĩ goro. Ĩĩ. Aria na Njagi kitchen. Leta chai. Nĩ warega kũigua. Nĩ tũrebangĩte. Rĩrĩa nganjia kũrĩma ngũkũ rĩ, nĩ tũkaigua. Thaa ici ndĩrahetwo kĩheo gĩakwa Ĩĩ. nyue thubu njoke ndĩmĩrĩe. Ndũngĩakĩmĩnoranoria. Nĩngagũpostĩra nĩ noru. Ingĩgũra ngũkũ. Wang'ena nĩguo wĩiguaga ta hiti. Njiguaga ta ng'oma. Leta chai. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Kuku yetu. ndio kuku yetu. Grace ndatiga. Grace ametoka Mombasa. Ah, mwambao wa pwani. Ataka kupika biriani leo. Aha. Na mahamri. Na ile vitu niliwaletea zile tamtam kaimati. Kaimati. Yeye ndiye upika zile kaimati. Ndatiga akinora paka. Kahiũ. Akirudi nyamũ ĩyo Saturday. Eh. Kesho, kesho kutwa. Mukure kuku ya mtoto Yangu. yako. Yes. Eh. Eh. Hatikĩrĩ thĩna tondũ nĩ yaku rĩ. Gĩke ũrĩa ũkwenda. Ndorwo igoti rĩrĩa ngũtwarwo. Ũtwarirwo cati-inĩ onawe. Kana blouse. Kana mũbuto-inĩ. Mũno mũbuto-inĩ. Eh. No ndwarirwo igoti rĩa mũbuto. Kana boxer-inĩ. Rehe cai. Na tukaingira ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa cai. Yes. Chai kwa mkutasali. Kalonzo Musyoka kusema 5 million ndio wanapewa. Ngai. Bũrũri ũyũ wĩna mbeca. Yeah. Kabogo ama ukipenda Kabafalo kusema behave ama nizime. Rigeji kusema asubuhi ya leo hata mkichukua Mumbi na wasichana wake 9 hamwezi saidika. Moja kwa moja hadi ndani ya chai. Kalonzo Musyoka alihutubia na kusema ya kwamba kidogo ukiangalia pale kutoka zile siku natembea aliongea na kusema ya kwamba watu wasiabductiwe. Yes. Nakumbuka ile wakati wa mazishi. Kumetulia. Yes, kumetulia. We thank the Lord. Lakini sasa Kalonzo Musyoka amekuja na habari za hii na hii. Breaking news. Ametoboa. Na kusema ma MCA wa pande hiyo wanapewa 5 million. Wafanye nini? Wasign makaratasi ya kuimpeach Natembeya. Ukisign tu hivi unapewa 3. 3 million. Ukisign unapewa. Serikali Kulingana na ina Kalonzo. pesa. Jehova. Haya. Si warori atiriri. Sasa hii serikali ukijaribu tu kuicriticize kidogo unaenda nyumbani. Oh my. Yes. Haya. So ametoboa na bado tunangoja, amesema anaendelea kutoboa zaidi. Haya. Yes, ukisign tu impeachment letter ya Milioni Natembeya, 3. 3 million. Oh, Kulingana na Kalonzo Musyoka. Haya. And moving on to other stories. Very serious story. Yes. Yes. Our own from Kiambu Yes. County. Yes. William himself. Yes. The Kabafalo. Alipewa kiti Yes. ya ICT. Aha. Na vile tu alikuingilia pale kwenye kiti cha ICT, alipata ya kwamba kuna mambo ambayo inaendelea. Watu wanachorwa, wanawekwa kwa sanduku. Yes. Watu wanachorwa wakizikwa. Watu wanachorwa wakiwa cemetery, watu wanachorwa. Akasimama, akasema, mimi kama Kabafalo kama hamta misbehave, nitazima internet. I'll switch off Facebook, Tokotiki, Instagram, Snapchat, MoneyGram. Kama Joe Biden. Joe Biden alisema Trump akamwacha. I got the power. I got the power. Kidogo majangili dosi ukipenda wana internet wakakuingilia. Cheki maneno. Cheki maneno. Wakaanza kumtoa kwa mashimo. Kidogo kuna mahali alikuwa amepigwa picha na waziri sijui ni wa wapi. Madisi wa online. Wakazoom ile picha. Wanamwambia Bazu, kabla uzime internet, nunua suti size. Hii ni oversize. Na kweni hii hadi siku unasikia mkono wapi? It's too much stress. Kabogo Yong. Kabogo Yong. Amekutana na majangili dosi Yong. Wale wako na mauroro. Ya, wanamwambia mkubwa hatukatai umekuja. Karibu. Siku ni mbili tulia. Lakini kabla uzime, kuna suti zinaitwa body suit. Ama ukipenda zaidi fitting suits. Eno ne anene hamunene. Eno mitambo nĩ gũtũgũrũkia. Karikacha. Ĩretwo Yes, karikacha. Karikacha. Mahũrĩte mbica, mbica yahũrĩtwo akĩgeithia, ambassador ndiũĩ nĩ waku rĩ. He ũndũ amũnyitĩte guoko. We no giant. Guoko gũkorĩra thĩinĩ. Makagĩa na stress. Maka zoom, rĩu makarehe mbica ĩyo up close and candid. Metagwo Kenyans. Yes. Na Kenyans tũngĩkorwo rĩu tũtarĩ na ma stress marĩa maratũgia rĩ, tutatulia. Hatutaambiwa. Tũtingĩrwo. Tutajituma. Yes, tutafanya Haya. kazi. Tuendelee. Tũramwĩra agĩũke o kahora. Ona ndamandonire acoretwo. Agekĩrwo rĩ, 45, very sharp. 45 degrees. Gĩthũrai gĩa 45 rĩ. Makoya ngurai nene mũno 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 ĩngĩtheca mũndũ. Ũcio mũndũ ona ithuĩ nĩ tũkũmwetha. Aretwo Kamau Jackson. Kamau Jackson no aratũcora. Mũndũ mwaganu mũno. Ndĩrakwĩra kandama atangĩikara thĩ. Kaiara compass. No athondekeirwo gĩtĩ special kĩna handũ kĩna kĩrimo ũũ. Kĩna gaboti. Chai. Ya. Tukirore na kũ ithuĩ. Tũgũikara bũrũri ũyũ tũtikwa abduct mũndũ. And moving on to other very serious issues. Very serious. Yes. Our own Rigathi, ukipenda the villager, akiwa kule wa Munyoro, ameendelea kutatanisha nchi. Serikali imekuwa upande wa Western. Ikiongelelea miwa. Lakini kwa kila sentensi lazima waeke wa Munyoro ndani. Lazima waeke tribal. Yes. Na sasa wamevuruta bangi. Yes. Bangi unajua kidogo yafahamika sana kule Ishaweri. Yes, ndio inavutiwa huko. Ndio store. Ndio Jamaica. The bank store. Lord Store iko bypass. Najua unajua hapa Yeah. ni irigo. Yes. Sijui mbona wanataka kulegalize it. Inatajwa sana na ukiona ikitajwa sana jua zimeundwa. Tribal, Yeah. bangi, Yeah. porojo. Yeah, porojo mingi. Tribal nyingi na bangi nyingi. Yeah, na pia wanasema zile siasa za shareholding Cheki maneno. zimekatika. Ehe. Kidogo wa Munyoro, ukipenda Riggy ama the villager himself kule akiwa wa Munyoro akiwa idol akaangalia akaona ah. Ndirega guthie TikTok. Very idol. Gwa TikTok live andu nĩ marĩhagwo. Very idol. Ameakisha moto pale. Nakumbuka huyu jamani villager wa ukweli. Hata mwenyewe akienda live tunaona hapa tu. Uso tu. Ati wa Munyoro araigĩra Akiwa atĩa? idol. Ndirega kũingĩra TikTok. Atĩrĩrĩ. No nyonie ga gũthiĩ live mũndũ athiaga live akinyia andũ aigana. Wa Mombi. Toka. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Aikarĩte ũũ. Nĩ wa Mumbi. Ĩĩ araria wa Mombi. Atĩrĩrĩ ngũrie. Mũndũ athiaga live TikTok wĩna kĩrĩa andũ aigana follower. Na tondũ thirikari nĩ ĩgĩtũimire wĩra mũndũ nĩ arĩhagwo. Ĩ nĩ ikagio mĩrũthi. Njigua kanyarĩ kũu nĩkuo maugaga na Lion. Toka ũnyonie. Araingĩra. Akaingia ndani ya TikTok live no rĩu arakĩingĩrĩte arenda kwarĩria andũ a diaspora. Yes. Ĩĩ rĩu gũkũ nĩatwarĩirie mũno mĩcemanio na nĩ areka mĩcemanio gũkũ agateng'erio arona athiĩte TikTok. Sasa akiwa ndani ya TikTok, kumbuka hata kushika simu tunamuona kama ule mtu I love my wife in Jesus name hapa tu. Unakumbuka huyo mtu? Iko tu tunaona tu uso. Kidogo sasa walikuwa wanaongea juu ya siasa za Kenya. Kidogo akafika mahali na akaanza kubonga. Yes. Akasema hii serikali ya KK ukipenda Kenya kwanza. Ikipenda ya Kaongo. Wanaoipa jina. Akasema ya kwamba wakachukua Mombi wamweke kwa cabinet. Kumbuka Mombi na Gikuyu. Ati serikali ya KK kutenga Kaongo. Nilikwenda ũhoro waku. Ati watu wakichukua wakichukua Mombi wamweke kwa cabinet. Alafu wachukue wale wasichana wake 9. Hakuna kitu inaweza badilika. Mount Kenya imeenda. Araigĩra kũ? TikTok. Egĩtĩ-inĩ. Aikarĩte atĩa? Aikarĩte ũũ. Eberia indo. Ĩ, every idol. Aroneka o ũthiũ ndahota kũnyita kamera wega. Akaiga atĩa? Na nĩtũrona mũndũ agĩthambia indo harĩa thutha. Dorocas. Atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ya KK ona ĩngĩnengerwo Gĩkũyũ na Mũmbi maneheo cabinet, ĩcoke ĩnengerwo airĩtu arĩa 9 awanjirũ. Aranyita thimũ ũguo. Anyitĩte thimũ ona nĩariganĩirwo e live. Tuonage kĩreru. Akaiga atĩa? Ona thirikari ĩno ĩngĩnengerwo Gĩkũyũ ĩcoke ĩneo Mũmbi na ciana ciao 9 ndĩngĩcenjia. Ona maheo cabinet Waithera aheo interior. Muga etagwo Mugacikũ. Mũnjirũ. Mũnjirũ aheo mining. Ĩ Mũcera. Mũcera nake aheo traveling. Ona riganĩirwo na thimũ. Mũithĩra andũ. Mũithĩra andũ. Aruithagia ihĩĩ. Nĩyo ya Herothi.